Famĩlĩ ĩno ya Vanessa Wanjikũ arĩa nĩ aikari a gĩcigo kĩa Dagoretti South kaunti-inĩ ya Nairobi mararĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa wakuire arĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Mũtũ-inĩ. Famĩlĩ ĩno ĩtarĩirie Wanjikũ ũrĩa nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 26 ekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ kũheo ciana 2 cia mahatha no ĩndĩ agĩkua kumana na itũmi iria nginyagia ũmũthĩ ũyũ matarĩ maramenya. Nĩguo ndagĩtarĩ ũmwe okire akĩmwĩra no ũke rĩu ũkone ciana, no we ambire akĩmwĩra niĩ ngwenda kwamba kuona nyina, akĩmwĩra hĩ nyina ndangĩonwo thaa ici ndarĩ arokĩra. Ndeciragia nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana, ndeciragia atĩ no ngore atĩ nĩ Vanessa. Kũringana nao matiamũkĩrĩte riboti nginyanĩru ĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Wanjikũ na kĩrĩa marenda nĩ ũthuthuria bara nginyo ũtabanio. Agĩtwĩra ciana nĩ ciatwarwo natharĩ no mamu wao nĩ a bleed but nĩ mahota kũmĩ-control na after 2 hours nĩ mekũmũtwara recovery. Atigire mwana ũmwe na mĩaka 1 na mĩeri 2 rĩu acio nĩ angĩ erĩ me thibitarĩ na mbiru no ĩrambatĩra. Ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ wĩkĩrĩte mũkonde Wanjikũ akuĩrĩire gũkũ, makiuga ũthuthuria wa gũkũrana kĩrĩa gĩathire na mbere na nũ ũngĩkorwo wagondereire wĩra-inĩ wake nĩ wambĩkĩtwo. The team at present is compiling the report. Yes, as to when they will finish, I think the chairman of that committee will advise. Famĩlĩ ĩno yendekithĩtie ũthuthuria ũrĩa ũratwarithio na mbere ũkorwo ũkĩhanyũkio nĩguo gũkũrana nĩkĩ kĩahĩtanire na gũcũngĩrĩria ũmwe wao akorwo agĩkua rĩrĩa akinyĩtie thibitarĩ kũgĩa ciana. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Mũtego kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Wanjũgũna.